MCA wa wodi ya Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nginya Njenga, Stephen Macharia Njeri, Alex Njehia Gathuri, Elizabeth Nyambura Macharia na Julia Wambui Macharia mathitangĩirwo kũhũra Gerald Gichuhi na kĩndũ gĩtuhu mũtwe ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ kwa MCA ũyũ itũra-inĩ rĩa Westview, Juja. Nguraro iria Gichuhi atũngirio nĩcio iratuĩka cia mũragire rĩrĩa athiaga na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5. Makinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Thika Margaret Kurubu ũmũthĩ, kũrĩa mwena wa thitango ũhoire wĩtĩkĩrio kũhingĩra ekwĩrwo acio thikũ 14 nĩguo athuthuria magĩe na ihinda rĩiganu rĩa kũrĩkia ũtuĩria wao. So that application is allowed for 10 days. It will be mentioned in open court on 31st of May. You have a right to get legal representation if you wish to have, and the children officer will check on the children born to Elizabeth Nyambura and Julia Wambui Macharia. The children officer will talk to you in case there are any concerns about your children. Mũcirithania Kurubu athanire ekwĩrwo mahingĩro ceceni-inĩ ya borithi ya Juja kwa ihinda rĩa thikũ 10. Mwĩrĩ wa Gichuhi ũigĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ya General Kago Thika wetereire gũthuthurio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.